Ĩĩ nĩ ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa mwathani mũrĩega. Tũrĩega. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Kambũri. Eh, mũthuri mũrekere mehia make nĩ mwathani. Nĩ ndĩrera mwathani ahithe njegeke-inĩ yake. O ha nduge amen. Amen. O harĩa rora kamera. O harĩa thũ ciakwa citangĩhota kũngiria. Nĩguo. Nĩ mahinda-inĩ mangĩ ndĩraririkanaga kũrĩa Ngai andutĩte. Aha. Nĩ ũira ndĩraruta. Nĩguo thiĩ na mbere nĩ mwega. Ngai nĩakenagio nĩ arĩa mararuta ũira. Ngai akenagia mũndũ ũrĩa ũkwenda gũkenia. Eh, Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ mũthingu mahinda-inĩ mothe. Nĩ atwĩkĩte wega to be sincere. Eh, nĩ atwĩkĩte wega. Eh, ũguo tũrahihia. Ngoro ĩhũraga ũũ. Ha, ha. Ĩngĩhũra ũguo karegere haha nĩ wakua. Wambata. Ta njĩra kuma rĩrĩa wagĩire nda-inĩ ya mamu wanyu gatirĩ kahora mũthenya ona ũmwe kana Gathiaga. gakĩrũgama. Ĩ, ũtukũ na mũthenya wĩtigĩre Ngai. Wĩtigĩre Ngai. Ĩ, atigire agaceti hau. Ĩ, na biũ biũ ũira wa ma. Nĩguo. Ĩ, Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega. Nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Ĩyo nĩyo moto ya mĩtambo itũ. Nĩ twendete kwaria ciugo njega cia baba nĩ tondũ Ngai ndarĩ kĩndũ kĩngĩ endaga, endaga tu o kũgocwo. Maandĩko make matheru maugaga atĩ nginya ciana iria wĩ nacio nowe ũkũhete, kĩu wĩ nakĩo nowe ũkũhete. Ĩĩ, kĩu we ugaga atĩ nĩ gĩaku wanengera Ngai nowe ũkũhete, akũheaga ũmũne. Ĩĩ, nĩ ũranyita? Ĩĩ, akũheaga ũmũne. Ũguo Ngai nĩ wa kũgocwo. Ĩĩ, tũrahunjĩirio haha mũthenya ũngĩ nĩ mũthuri wĩtagwo Njenga wa cũcũ atĩ atĩ Ngai atĩ Ngai ndakũheaga eh, mũtumia mwega nĩgetha agocwo Ngai ndakũheaga ciana atĩ nĩgetha agocwo Aca. Ngai ndakũheaga ndakũigĩte muoyo nĩgetha agocwo Aca. Ngai agocagwo tondũ nĩ Ngai Na no kinya agocwo. na no nginya agocwo maũndũ maya mangĩ mothe nĩ maho Ĩĩ, no nĩ tondũ nĩ Ngai ndagerekanagio na kĩndũ kĩngĩ. Hallelujah. Ĩĩ, etagwo Ngai mũthingu. Eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ĩĩ nĩ mwanjĩtĩka ĩĩ Ngai witũ amũrathime inyuĩ mũsubscribaga channel ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ĩĩ, nĩguo. Ĩĩ kũhinya rĩtarũ ti ũhoro wa itherũ. Ti ũhoro wa itherũ. Tiga nĩ harĩa mũndũ atangĩũkĩra aturie maru haha amũinamĩrĩre ũguo amũcokerie ngatho ma Ngai amũrathime. We wĩraga mũrata waku Ngai ndũthiĩ wĩrorere channel ĩyo ĩtagwo nĩkĩo kĩigaga. Ngai akũrathime. We wamũkagĩra atungatĩri arĩa tũkaga nao ta mũtungatĩri Faith. Nĩguo, nĩguo. Ngai akũrathime Ngai akũrathime. na njĩra nene mũno. Nĩ tuoka na Faith, eh, Faith nĩ ũgĩte na macambĩki mũno kũrĩa mwena wa UK Nĩguo, nĩguo. na gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya Ĩĩ. tondũ nĩo metanaga kaingĩ ma Faith, nĩguo. Faith, Faith. Nĩ ngwenda ũgeithanie wona wageithia andũ aya eh, ũtwĩre watũrehera kĩ Nĩguo, nĩguo. mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Ndũkĩambĩrĩre nawe. Oh, icio ngeithi. Ĩni. Ĩni nĩgetha eroreri nao mamenye ũguo ndageithia Kambũri. Nĩguo amũgeithia. Ũguo nĩguo ndamũgeithia. Yes, yes. Na nĩ ndĩmwendete. Ĩĩ nĩguo. Thĩinĩ wa Jesu. Amen. Niĩ ndĩ mũhonoku. Arĩa matanjũĩ ndĩmaririkanie tondũ no gũkorwo kwĩna eroreri angĩ erũ maratũjoina. Njĩtagwo mũtungatĩri Faith na hunjagia ndĩ mũhonoku. Na nĩ ndahaga mawega ma Ngai. Ĩĩ nĩguo. Nĩ tondũ nĩ menyaga tiga nĩwe tiga nĩ tha ciake ndingĩrĩ ho. Koguo nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, no kinya ngoce Ngai. Nĩguo. Tondũ nĩma e hau nĩgetha agocwo nĩ ithuĩ. Na no kinya No nginya. waikara hau wona waga kũmũgoca Ũko- andũ nĩ magocaga Ngai kĩa hinya. Ĩĩ. Ndiĩ kana nĩ ũmenyaga kwĩ hĩndĩ Ngai athinĩkagĩrĩria andũ gakona-inĩ makamũgocaga Ĩĩ kĩa hinya. ũkambindaga rĩu ũmũgocage. Kĩa hinya. Kĩa hinya. Ũthinĩkĩrĩirio gakona. Nĩ ruo. Nĩ ruo. Ĩĩ. Nĩ ruo rũrĩa ũgereire. Ĩĩ. Ngai agakũgereria kamũkuru-inĩ. We wĩikara we wĩ hau na mwĩtĩo waku. Ĩĩ tũtirarega wĩtĩe. We wĩ hau na mbeca ciaku. Ĩĩ icio nĩ ciaku. No nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩikara hau Ũguo tũhũ, ũtekũgoca Ngai, Ngai nĩ arehaga kĩũndũ. Ngai agakũrehere gĩthingithia, Ngai agakũrehere kĩrũhuho, wĩikarĩte ũguo we ũtarĩ mwĩre, ũkambĩrĩria kũgoca Ngai, ũkambĩrĩria gũthaitha Ngai, nĩ tondũ wa kĩhuhũkanio kĩrĩa weyonera. Koguo andũ a Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna gĩkeno nĩ tondũ wa kũnjiga muoyo, na onawe nĩ ndĩramenya gũkinyĩtie hau wĩna thayũ, na onawe ũtarĩ na thayũ, mathaa maya na ndagĩka ĩno ndagwĩtĩria thayũ kuma na mũciĩ wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ njũĩ kwa Ngai nĩkuo kũrĩ na thayũ kwa Ngai nokuo ũngĩhurũka no we ũroiga atĩ kwa Ngai gũtirĩ na thayũ gũtirĩ na ũhurũko ndũrĩ wamuona mũndũ wa Ngai nĩ ũrehenia nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ makoragwo mahana Toma Kambũri Kwaga gwĩtĩkia. matetĩkagia. Matahutĩtie. Tũtũragio nĩ wĩtĩkio na tha cia Ngai, andũ a Ngai. Ĩĩ, nĩguo. Koguo reke ndĩmwĩre ndĩ mũhonoku, na Ngai amũrathime inyuĩ mũrahũrĩra thimũ. Ngai amũhũrĩre, amũrathime inyuĩ mũrarũgama na niĩ. Na inyuĩ mũrũgamaga na nĩkĩo kĩigaga TV. Inyuĩ mwĩroragĩra ahunjia arĩa mokaga gũkũ kũhunjia. Mũtikoragwo mũrĩ akĩgu. Aca, nĩ Ngai mũkoragwo mũkĩmatha. Koguo ũguo mwĩrutanagĩria, onake Ngai ndakanariganĩrwo nĩ inyuĩ Ĩĩ, nĩguo. Mũthenya ona ũmwe. Kaũndũ kau mwĩkaga kega, mũtikonage tarĩ wĩra wa wana mũrutaga. Aca, nĩ mũrathimagĩrwo ho. Koguo thiĩi na mbere na gwĩka ũguo, nake Ngai nĩ arĩthiaga na mbere na kũrũgama na inyuĩ. Amen. Koguo Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Tũkĩhunjia ndũmĩrĩri ya Ngai, ngĩmũhe ndũmĩrĩri mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩhetwo nĩgetha ndĩmũkinyĩrie, nĩgetha nũgame na andũ arĩa marĩ na thĩna. Nĩ tondũ kambũri thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũtũraga, kiugo kĩrĩa ndoka nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, wanjĩra wona ndageithania njũke kiugo-inĩ direct. Koguo gũtirĩ na ndagĩka ya gũte haha. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũingĩra na nĩ kũhunjia Ngai kumanagia na ndagĩka ĩno. Ndĩmwĩre inyuĩ muohetwo, tondũ kambũri nĩ kũrĩ andũ mohirwo. Ĩĩ, nĩguo. Kambũri nĩ kũrĩ andũ matũrĩte mahinyĩrĩirio kuma o kũrĩa kwao maciarĩirwo, makĩohwo na cioho njũru mũno kambũri. Kambũri nĩ kũrĩ atungatĩri mahunjagia, no thĩinĩ wa atungatĩri arĩa mahunjagia nĩ kũrĩ atungatĩri matetĩkĩrĩkaga kũrĩa mahunjagia. Makanyararwo oro ũguo tũhũ, nĩ tondũ mũciaranĩirwo na mũndũ ũcio, mũkareranĩrio hamwe. Koguo nĩ tondũ nĩ wamoĩ mena thĩna rĩ, we ũkoragwo ũĩ kũrĩ ona thĩna. Koguo gũtirĩ kiugo mũtungatĩri ũrĩa angĩruta thĩinĩ wake akũhe. Mũndũ wa Ngai, nĩ ũrigĩtwo nĩ ndeto. Kũu nĩ kwĩrigwo, kũu nĩ kwĩrigwo, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahonoka, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aitĩrĩrio maguta, nĩ kũrĩ riri ũngĩ ekĩragwo thĩinĩ wake, nĩ kũrĩ roho ũingĩraga thĩinĩ wake, e mũthĩni kana e gĩtonga. Koguo roho ũrĩa waingĩra thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa rĩ, ndũkoragwo ũhana wa mũndũ wa kawaida. Kambũri hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arũgama kũhunjia kanitha rĩ, e harĩa mbere ciugo iria aragia rĩ, aragia ciugo no angĩcoka oke na gũkũ andũ-inĩ rĩ, ndũngĩmenya nĩwe ũkugaga. Onake we mwenye nĩ ariganĩirwo nĩkĩ nĩkĩ ekugaga, no nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ harĩ na roho wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wake, nĩ harĩ na maguta aitĩrĩirio thĩinĩ wake, makĩarahũra roho ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Koguo mũndũ ũrĩa maũndũ marĩa mothe aragia rĩ, aragia atongoretio nĩ roho. Koguo andũ a Ngai, mũthenya wa ũmũthĩ, handũ hothe ũngĩgathiĩ ũtũngane na ndungata ya Ngai, ũmĩũĩ kana ũtamĩũĩ, ndũkanamĩorote na kara, ndũkanamiugĩrĩrie, nĩ tondũ gũkanorota ndungata ya Ngai na kara, ũgakorwo wĩthiririmĩte mũtino. Mũndũ wa Ngai, ndungata ya Ngai ndĩorotagwo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa Jesu hĩndĩ ĩrĩa athiaga Jerusalem. Mwathani agocwo. Jesu hĩndĩ ĩrĩa atanaingĩra Jerusalemu rĩ, ahunjagia Galili, kambũri. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesu ahunjagia Galili rĩ, nĩ ahunjirie na akĩringa ciama ciarĩ nene mũno na akĩhonia andũ marĩ aingĩ mũno, kambũri. No nĩ tondũ Jesu harĩa hothe athiaga, athiaga agĩkaga wega rĩ, Jesu harĩa hothe athiaga agĩkaga wega rĩ, hĩndĩ ĩrĩa maringire ciama iria maringaga kũrĩa kana ya Galili rĩ, kambũri, Jesu nĩ akinyire handũ akĩra arutwo ake atĩrĩrĩ, "Nĩ tumei gũkũ." Mwathani agocwo. Nĩ tumei gũkũ. Tathiĩ ibuku-inĩ tũthome maandĩko nĩgetha wone harĩa Jesu moimĩire Galili magĩthiĩ kũhunjia Jerusalemu. Na matiathire Jerusalemu thĩinĩ wa Mariko. Nĩ Mariko 1. Hau ĩmwe. Ĩno haha Mariko 1. 1. Ta tũthomere hau 2. 2 rauga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa mũnabii Isaia andĩkire atĩrĩ. Wathoma kũ? Ĩ Mariko 1. Mariko 1 kamweri ga 38. O mũhari wa 38 rauga atĩrĩrĩ, mũhari wa 38, no Jesu akĩmera atĩrĩ, "Rekei tume gũkũ tũthiĩ matũũra marĩa mangĩ, ngahunjie kũu o nakuo, Ĩma. amu nĩkĩo ndokire." Thank you. 39 akauga atĩrĩrĩ, agĩgĩthiĩ Galili guothe, akĩhunjagia thunagogi-inĩ, Ĩĩ, makanitha-inĩ, akĩingataga ngoma. Ciothe. Nake mũndũ warwarĩte mũrimũ mũũru wa Ĩma. ngothi Thank you. Agĩũka kũrĩ Jesu, agĩturia ndu, Ndũgahĩtũke haha, usipite. Oh, Na hau mathamire makĩrana nĩ tũthiĩ. Agĩgĩthiĩ Galili guothe, akĩhunjiagia Ngwendaga thunagogi. ũthome rĩrĩ hapa. Oh, 39. 38. 39. Nake Jesu akĩmera atĩrĩ, "Rekei tume gũkũ tũthiĩ matũũra marĩa mangĩ, ngahunjie kũu o nakuo, amu nĩkĩo ndokire." Gwĩka atĩa? Okire gwĩka atĩa? Nĩ tũthiĩ tũkahunjie ona kũu kũngĩ ona kuo. Tondũ nĩkuo ndokire. Ti kuga kuu athiaga rĩ gũtiarĩ na hunjia kana Marĩ kuo. Gũtiahunjĩtio. Ti kuga kũrĩa watũmwo ũkahunjie mũtungatĩri rĩ gũtirĩ na andũ mahunjagia kuo. Ti kuga roho waku nĩguo wĩ igũrũ mũno kũrĩ arĩa angĩ, aca. No nĩ tondũ wĩra ũcio nĩkĩo nĩguo wĩtĩirwo rĩ, nĩkĩo wathiĩ, nĩkĩo waima kwanyu mũtungatĩri, tondũ nĩumaga gũkũ ũgathiĩ kanitha gĩcagi, nĩ tondũ kũrĩ na kanitha kuo. No ndũnathiĩ kuo tondũ gũtiuma na atungatĩri. Wathiĩ kuo nĩ tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ, nĩ kũrĩ na ngoma citaiguaga, nĩ kũrĩ na maroho mataiguaga atungatĩri arĩa matũranagia namo, nĩ tondũ nĩ mamamenyerire. Na nĩkĩo Jesu eririe arutwo ake atĩrĩrĩ, nĩ tumei gũkũ tũthiĩ kũndũ kũngĩ tũkahunjia onakuo, nĩ tondũ nĩguo wĩra ũrĩa ndetĩirwo. Ta rĩu kambũri nĩ kũrĩ mũtungatĩri ũthiaga handũ akoimĩrĩra handũ ũguo, handũ harĩa athiĩ, kĩama kĩrĩa athiaga akaringa hau, aringaga kĩama kinya andũ makarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ atungatĩri a gũkũ matakoragwo mena hinya? No ti hinya matarĩ, nĩ tondũ ngoma ĩrĩa nĩ ĩramenyete, nĩ tondũ nĩ ĩramenyerete ndungata ĩrĩa ya Ngai. No nĩ tondũ nĩ harĩ hinya woka ũmĩcemete rĩ, woka wamiumĩrĩra o rĩmwe ndiuma rĩndĩ, nĩ tondũ nĩ ĩramenyerete mũtungatĩri ũrĩa. No hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri ũrĩa ũngĩ oka acemete rĩ, oka amiumĩrĩra ĩtarĩ rĩndĩ, amĩkũma no gũthiĩ ĩkaga atĩa? No gũthiĩ thiaga. Ũngĩthoma Mariko 38, ndĩrenda tũthiĩ tũthiĩte ũmenye rĩu arĩa thama rĩ, ũrĩa athire gwĩka. Ingĩra thĩinĩ wa Mariko 11, mbũria mbere. Mariko 11. Ĩĩ, wone Jesu hĩndĩ ĩrĩa athamire rĩ, akĩra arutwo ake nĩ tũthiĩ tũkahunjie kũu kũngĩ onakuo rĩ, mũigue maũndũ marĩa Jesu athire gwĩka Jerusalemu. Ambĩrĩria. 1. 1. Na rĩrĩ, Jesu na arutwo ake magĩkinya kĩrĩma-inĩ kĩa Mĩtamaiyũ, gũkuhĩ na matũũra ma Bethifage na Bethania, hakuhĩ na Jerusalemu. Nake Jesu agĩtũma arutwo ake e mbere, akĩmera atĩrĩ, thiĩi gĩcagi gĩkĩ. Thiĩi gĩcagi gĩkĩ kĩrĩkũ? Ĩĩ, mũng'ethanĩire kĩu nakĩo. Mũng'ethanĩire nakĩo. Mwatonya o ũguo, na mwatonya o ũguo, nĩ mũkuona njaũ ya nĩ ndigiri mũkuona njaũ ya ndigiri, andũ a Ngai. Yohetwo ĩtarĩ yakua ĩtarĩ mũndũ. Yakua mũndũ. Haleluya. Mĩohorei, mĩohorei, mũmĩrehe. Mũmĩrehe. Ambe ũkinyie hau. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu athire mathiĩ na arutwo ake, mathire Jerusalemu moimĩte Galili, mahunjagia Galili, marutaga ngoma Galili. No tondũ nĩonire atĩ kũndũ kũrĩa nĩ kũbatiĩ kũingĩrwo, ibuku rĩa Ngai riugaga atĩrĩrĩ, aingĩrire na ndũhiũ Jerusalemu. Na hĩndĩ ĩrĩa athire rĩ, we ndangĩmbire gũkinya mbere kambũri. Jesu nĩ gũtũma atũmire arutwo ake erĩ, akĩmera, ta thiĩi gĩcagi kĩrĩa tũng'ethanĩire nakĩo. Wona mwakinya hau, nĩ mũgũkora njaũ ya ndigiri yohetwo, mũmĩohore mũndehere. Mwathani agocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa arutwo a Jesu mekire ũguo, acio erĩ atũmire, matiandĩkĩtwo nũ nao, matiaremire, mathire o ta ũrĩa merĩtwo. Magĩthiĩ magĩkora bunda yohetwo. Ndĩmĩte bunda, nĩ ndigiri ĩrĩa ĩtagwo bunda. Koguo ũgĩetwo nĩ mũndũ bunda ĩno, ũkamwĩra bunda nĩ ĩrĩ wĩra, tondũ nĩ akuire mũhonokio. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata iria cia Ngai ciatũmirwo, hĩndĩ ĩrĩa arutwo arĩa a Jesu matũmirwo, mathire na makĩrwo nĩ Jesu atĩrĩrĩ, wona mwathiĩ kuohora ndigiri ĩrĩa rĩ, nĩ mũkũrio nũ wamũtũma. Mwathani agocwo. Na wona mworio nũ wamũtũma rĩ, ugai nĩ niĩ. Bwana asifiwe. Amen. Gũtiramakania kambũri no wakuohire, nakuohire harĩa nĩkĩ, nakuohete harĩa ihinda rĩigana atĩa. Mwathani agocwo. Amen. Ndũmĩrĩri yakwa ya mũthenya wa mũthĩ nĩ rĩrĩ, nĩ ya kuohorithia andũ arĩa othe mohetwo, tondũ kambũri nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno mohirwo Mũno. mĩtũrĩre-inĩ yao, matimenyaga meke atĩa, matimenyaga mathiĩ nakũ, matimenyaga mambĩrĩrie ha. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ moheirwo mĩtũrĩre yao kambũri. Andũ gũgĩtuĩka thĩinĩ wa mũciĩ, ũkoraga mũciĩ wĩna airĩtu 10. Airĩtu acio mohirwo kĩoho, gũtirĩ ũkahika. Mwathani agocwo. Amen. Airĩtu acio mohirwo kĩoho, ũrĩa wahika ndaikaraga mĩaka 3. Bwana asifiwe. Aciara mwana, nĩ kũingatwo igatagwo mũciĩ ũrĩa, nĩ tondũ nĩ harĩ kĩoho kambũri. Mwathani agocwo. Amen. No nĩ atĩrĩrĩ, Jesu akinya kũrĩa ekire atĩa? Atũmanire njaũ ya ndigiri ĩgeke atĩa? Ĩkohorwo. Mwene kuoha njaũ ĩrĩa rĩ, amĩohete hau, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, hihi no gũkorwo atĩrĩrĩ, njaũ ĩrĩa yohetwo kamũtĩ-inĩ, nĩwona ng'ombe ũrĩa yohagĩrĩrwo, yarĩte handũ hau gathiũrũrĩ kau kũringana na mũkwa wayo ũrĩa waiganaga. Koguo hau hothe yathiũrũrũkaga rĩ, yarĩte nyeki ĩgathira. Bwana asifiwe. Amen. Na nyeki ĩrĩa yarĩaga rĩ rĩ nĩ kũmanica njaũ ĩyo ya ndigiri nĩ yahereire handũ hau no muoyo ũrĩa wamĩohete rĩ nĩ okaga kũmĩcema bwana asifiwe Amen. nĩ okaga kũmĩcothereria kana nĩ ĩkuire nĩ okaga kũmĩcothereria kana ĩrĩ o muoyo gũtiramakania ũrĩa kuohire ekũ gũtiramakania arĩa maririe maũndũ moru makwĩgiĩ meku no nĩ atĩrĩrĩ ihinda rĩa ngai rĩa gũkuohora rĩakinya rĩ kambũri no ũrĩohorwo Amen. no nawe ũkĩohorwo rĩ no kinya nawe wambe wĩyohore wĩyohore tondũ kambũri nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno thaa ici mendaga kuohorwo thaa ici matũraga mathiaga gũtungatwo no thĩinĩ wa ngoro ciao nĩo meyohete nĩo meyohete nĩo meyohete tondũ koraga mũndũ ngoro yake hana ihiga mundu ucio uramuhunjiria mundu ucio aroka umutungatire no mundu ucio wona wamurora onake mwenyewe ukona ni eyohete kamburi mundu ucio muturire wa ciana ciake ona niwe murathagira umarathagira uru mundu ucio niwe wohete ciana ciake ni tondu ndari kiugo gia kirathimo ona kimwe aria arekereria thiini wa muturire wake koguo andu a ngai ndirenda kuga atia ndirenda kuga atiriri ati aria othe makuohete kumanagia na muthenya wa umuthi itikia wi muohore thiini wa ritwa ria Jesu Amen. aria othe makuohire kumanagia na muthenya wa umuthi makiuga ndugatherema nie na nie ndi ta ndungata ya ngai njitiririe maguta ni ndanira ndoiga atiriri kumanagia na muthenya wa umuthi ni wohorwo Amen. aria othe manyitire cioneki ciaku magĩcirũmia makiuga ũyũ ndagathiĩ na mbere kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ ndanĩrĩra ndoiga atĩrĩrĩ nĩ wohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kambũri gũtiramakania nĩ marima maigana wenjeirwo tondũ nĩ kũrĩ arogi aingĩ mũno matũraga mathiaga na ũtukũ Amen. kambũri nĩ tondũ kwanyu nĩ mũrakĩire mamu wanyu nyũmba ya mahiga bwana asifiwe nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mamũmenyerete atĩ mwarereirwo nyũmba ya nyeki mwathani agocwo nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mamenyire atĩ kũngĩgĩa thĩna thĩinĩ wa itũra rĩanyu na inyuĩ mwĩtagwo kĩbarũa bwana asifiwe Amen. no nĩ tondũ ngai nĩ amwarahũrĩte rĩ nĩ tondũ mahinda ma ngai ma kuohorwo nĩ mamũkinyĩrĩire rĩ mũkiumagara ũguo mũgĩthiĩ mũgĩtherema bwana asifiwe na hĩndĩ ĩrĩa mwatheremire gũkĩgĩa thũ cia kĩrathimo kĩanyu andå acio matikomaga andå acio mararaga makĩhĩtana na inyuĩ ũtukũ na mũthenya bwana asifiwe Amen. kĩndũ kĩrĩa kĩna bata thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ kũhoya kĩndũ kĩrĩa kĩna bata thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ nĩ kũrũgama wega na wona warũgama na wega onake ngai nĩ agũikara thĩinĩ waku bwana asifiwe Amen. rĩu rĩ kambũri nĩ kũrĩ nĩ kũrĩ marĩko macio maratwĩra atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa jesu atũmanire njaũ ĩrĩa yandigirie ĩthiĩ kohorwo atũmwo arĩa atũmire erĩ makinya ta ũrĩa oigĩte mathire magĩkora njaũ ĩyo na makĩũria atĩrĩrĩ nĩ arĩa marĩ hakuhĩ na njaũ ĩyo no wamũtũma Nĩguo. no akĩigua mũtungatĩri hĩndĩ ĩrĩa jesu atũmanire ndigiri ĩrĩa rĩ arĩa matũmirwo mathire makĩũria atĩrĩrĩ o ta ũrĩa jesu oigĩte no wamũtũma nao magĩcokia o ta ũrĩa merĩtwo nĩ jesu watũtũma tũmuoherere njaũ ĩno tũmũtwarĩre koguo o ciugo iria jesu oigĩte nĩ ikũrio no cioririo na waya ũrĩa merĩtwo macokie rĩ nĩ mathĩkire bwana asifiwe ndĩmwĩraga maũndũ mangĩ matibataraga kũrutĩrwo wĩra mũnene maũndũ mangĩ mabataraga kwĩrwo na wathĩke kwĩrwo na wĩige nĩgetha nawe wohorwo ũkombo-inĩ ũrĩa ũrĩ nĩguo ngugaga atĩrĩrĩ andũ aingĩ nĩ mohirwo kambũri nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno thaa ici matũraga na maratathi barabara matũraga na macertificate mao barabara nĩ mathomithirio nĩ aciĩrĩrwo na thĩna mũingĩ mũno no mũndũ wa ngai andũ acio matũraga methaga wĩra ũtukũ na mũthenya mũndũ nĩ arĩkirie university mũndũ akĩgĩa ndigiri ya mbere mũndũ akĩgĩa ndigiri ya kerĩ no angĩ mokaga magathoma makona mawĩra nowe atũraga ethaga wĩra nĩ tondũ wa kĩ nĩ harĩ na kĩoho nĩ harĩ na ũndũ ohetwo atangĩkorwo we mwenyewe nĩ ekwĩyohora kana athi ohorwo ũndũ ũcio ndũngiuma thĩinĩ wake nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ matemenyaga no andũ aingĩ arĩa matemenyaga ona nĩ kaba rĩrĩa ũteyũĩ tondũ ũngĩmenya wage kũhingia kambũri ũkoragwo ũrĩ mũtino mũnene mũno Very true. kambũri nĩ kũrĩ andũ moire ma passport passport woire wĩna itanya nĩ ũrĩthiĩ tondũ gũtirĩ mũndũ woyaga passport amĩige nyũmba Na ndũgagĩtemane. hĩndĩ cio ah, nĩ ngwaria ndĩ haha njarie No ũkorwo nĩ ona no wakwa. ũkorwo wĩ nayo ĩ nyũmba no hĩndĩ ciothe mũndũ ũcio ekaga ũguo ena itanya nĩ arĩthiĩ no nĩ tondũ nĩ harĩ na cioho nĩ tondũ nĩ harĩ na ngoma ũtendaga ũthii wa na mbere akanyita kĩoneki gĩaku agakuohera Ũngĩka atĩa nĩgetha wohoke? We mwenyewe no wambire wĩĩtĩkĩre atĩ wĩ muohe. Na wona wetĩkĩra wĩ muohe, woe ikinya rĩa wĩtĩkio. Tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kambũri nĩkĩo gĩgakũhotanĩra. Wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku we nĩguo ũngĩtũma ũhonoke. No andũ aingĩ nĩ mahũthirie ndungata cia Ngai. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa woka kũrĩ ndungata ya Ngai, wona woka wamĩhe mathĩna maku, akwĩra no tũrutire igongona, ugaga andũ aya nĩ mbeca ciakwa marenda kũrĩa. Bwana asifiwe. Ũgakĩohokera kũ mũndũ wa Ngai? Ũkohokera kũ? Ndwĩtĩkĩre tu gũthikĩrĩria na gwathĩka. Ndũigue nĩgetha ũkũrwo kũu wohetwo. Ndũtige gũtinda ũkiugĩrĩria ndungata cia Ngai. Ndũmũhe arĩe okorwo nĩ wa kũrĩa arĩe. Ĩĩ nĩguo. We wĩyehererie kĩrumi. Ĩĩ. Na ndũkende kũmenya kũrĩa aratwara mbeca iria. Nĩ tondũ ũtangĩohora we ndũngĩohorwo. Ndũngĩohorwo. Wĩtĩkĩre wohorwo nĩ Ngai. Amen. Nawe mwenyewe wĩtĩkĩre kwĩyohora. Nĩ harĩ na mũciari ũramakirie mũno mũthenya wa ira. Mũciari ũcio ohetwo nĩ mehia make. Nowe mwenyewe akiuga aroiga nĩ kuohwo ohetwo nĩ ngoma. Mũndũ ũcio aroiga nĩ gũthiĩrwo athiagĩrwo. No nĩwe wĩyohete na thĩinĩ wa ngoro yake, tondũ ngoro yake yekĩrirwo ruo nĩ ngoma. Yes. Ngoro yake hĩndĩ ĩrĩa yagĩire ruo, mũndũ ũrĩa ndarĩ hĩndĩ akoragwo na thayũ kambũri. Aca. Mũndũ ũcio hĩndĩ ciothe atũraga ethikĩire ũguo. Wona wethikĩra ũguo rĩ, ngoro ĩyo wĩnayo nĩ yaku we. Ngoro ĩyo wĩnayo ti itũ. Kambũri niĩ nĩ njĩraga mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarakara ũkagĩa macaci rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrarakara ũkagĩa ma pressure rĩ, ndũragĩa mũciĩ pressure na mũndũ. Aca. Pressure ĩyo weĩkĩra nĩ yaku we. Thĩna ũcio wa caci wetĩkĩra ũgĩe thĩinĩ waku nĩ waku. Ũtũre wĩnyitĩte ũũ, tarĩ we wiki wĩna thĩna. Mathĩna mena andũ aingĩ my sister. Mathĩna mena andũ aingĩ my brother. Woi my father my mother. Mathĩna mena andũ othe. Wĩrekie rũthĩa na wĩigĩrĩre moko uge atĩrĩrĩ, mimi ni mbarikiwa. Yes. Uga wĩ mũrathime kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, yes. Uga wĩ muohore kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ. Na wona werekereria ciugo cia kwĩyohora we mwenyewe, ona Ngai ya igũrũ nĩ egũkuohora. Maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩrĩrĩ hau kĩanda korwo no ũthome. Na nĩ ngwenda ũtũthomere. Andũ a Ngai mũtikamake. Mũngĩkona mũndũ ũgũcũnga kanitha, mũtikanoranie aracũnga nĩkĩ. Mũndũ ũcio aracũnga nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa wĩ kũndũ kũu, tondũ gwake nĩ agire thayũ, ndanakoma. Ĩĩ nĩguo. Koguo mũngĩgakora mũndũ ũracũnga kanitha, mũtikanamũrũithie. Ĩĩ nĩguo. Rekei akome. Nĩ athiagĩre ndigiri. Rekei akome. No hĩndĩ ĩrĩa Jesu ekũingĩra thĩinĩ wake, onake nĩ ekuohorwo. Toro ũcio mume thĩinĩ wa kanitha. Thiĩ na mbere na gũthoma kambũri. Tũrathoma rĩu kĩ? Inya. Ĩtiguo? Nao magĩthiĩ, magĩkora njaũ ya ndigiri kũu barabara-inĩ. Yes. Yohetwo rĩrĩa yohetwo, rĩrĩa mamĩohoraga, andũ arĩa marũngiĩ ho makĩmoria atĩrĩ, mũrohora njaũ ĩno ĩyo nĩkĩ? Nĩkĩ? Yes. Nao makĩmũcokeria o ta ũrĩa Jesu amerĩte. Nao andũ acio magĩkĩmetĩkĩria mathiĩ nayo. Magĩkĩrehe njaũ ĩyo harĩ Jesu. Nĩguo. Makĩmĩigĩrĩra nguo ciake. Yes. Nake Jesu akĩmĩikarĩra. Yeah. Nao andũ aingĩ makĩara nguo ciao barabara-inĩ. Nao arĩa angĩ makĩara mathĩgĩ Nĩguo. marĩa matuĩte mĩgũnda-inĩ. Nao andũ arĩa mamatongoretie, ona arĩa mamaumĩte thutha, Nĩguo, nĩguo. makĩinamĩrĩra, makĩanĩrĩra makiuga atĩrĩ, Ngai arokumio, Ngai arorathima Hallelujah. ũrĩa ũgoka na rĩtwa rĩa Mwathani. Ngai arorathima ũthamaki ũrĩa ũgũka wa ithe witũ Daudi, na arokumio igũrũ, igũrũ o igũrũ. Yes. Nake Jesu agĩkinya Jerusalemu, akĩingĩra hekarũ, arĩkia kwĩrorangĩra akiuma agĩthiĩ Bethania arĩ hamwe na arutwo arĩa 12, nĩ tondũ kwarĩ hwaĩ-inĩ. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndigiri ĩrĩa yohorirwo rĩ, arĩa morio nĩ macokirie ũrĩa Jesu oigĩte. No nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, ta rĩu kambũri rĩngĩ nĩ tũthiaga kũhunjia mathoko-inĩ. Nĩ ũthiaga rĩngĩ ũgakora mũndũ ũmĩtie ngoro ta Firaũni. Nĩ ũthiaga ũgakora mũndũ ũrahũthĩra mĩthaiga, Mwathani agocwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai yatwara ndũmĩrĩri thĩinĩ wa handũ harĩa hena mũndũ ũrathiĩ na njĩra ciake, Yes. hena mũndũ wĩna tũkai twake, mũndũ ũrĩa ndakenagio nĩ ndũmĩrĩri ĩyo watwara. Aca. Mũndũ ũyũ ndakenagio. Hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mũndũ wathiĩ kuohorwo harĩa, mũndũ ũcio ũkoragwo ũmũragĩte. Mwathani agocwo. Mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩmũnina, na nĩkĩo gũtarĩ andũ aingĩ. Ti andũ othe metĩkagia hĩndĩ ĩrĩa ũrahunjia, ti andũ othe manyitaga ndũmĩrĩri ĩrĩa watwara. No niĩ nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ mũndũ ũrĩa wathiĩ kũhunjia, no ũhunjĩrie andũ 100, no thĩinĩ wa andũ acio 100, andũ arĩa mekũnyita ndũmĩrĩri ĩrĩa, andũ arĩa mekwamũkĩra kĩrathimo kĩrĩa, Amen. makorwo nĩ andũ matanyihĩirie andũ 10 kana matakĩrĩtie andũ 10. Nĩ tondũ ndũmĩrĩri ndĩnyitagwo nĩ andũ othe, na ndũmĩrĩri ndĩkoragwo ĩ ya andũ othe. Ndũmĩrĩri nĩ kũrĩ andũ arĩa mamĩamũkagĩra. Ndĩrakenio nĩ maandĩko ma Ngai nĩ tondũ wa rĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa bunda ĩrĩa yathire kuohorwo, hĩndĩ ĩrĩa yohorirwo, mwenewe ndecirĩtie, andũ a itũũra matiecirĩtie nĩ kũrĩ na wĩra mwega ndigiri ĩngĩruta. Ndigiri ĩtũmagĩrwo na njĩra njũru mũno kambũri. Ndigiri ĩtũmagĩrwo na gũkua mĩrigo, ndigiri ĩtũmagĩrwo na mawĩra maritũ, no ona ĩgĩkũrutagĩra mawĩra macio mothe maritũ rĩ, ma no ũmĩoyagĩra mũtĩ kũmĩtandĩka. Mwathani agocwo. Inyuĩ inyuothe mũkuithĩtio mĩrigo mĩritũ, inyuĩ inyuothe mũrathiĩ mũgĩtandĩkagwo, inyuĩ inyuothe mũranyũrũrio, mũthenya wa ũmũthĩ ndoka kũmwĩra mũrĩ ohore, na nĩ muohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Maica mangĩ merũ nĩ mambĩrĩrie thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, nĩ tondũ mũthenya ũrĩa ndigiri ĩrohorirwo ĩratwarĩirwo Jesu. Bwana asifiwe. Na Amen. hĩndĩ ĩrĩa ĩratwarĩirwo Jesu, ona mũmĩohi we mwenyewe, Mwathani agocwo, aroimire andũ arĩa thutha marathire kuohora ndigiri. Hĩndĩ ĩrĩa aramoimire thutha, hĩndĩ ĩrĩa ĩrakinyĩirio Jesu, marutire nguo ciao, makĩmĩtandĩka wega, makĩmĩhumbĩra wega. Na hĩndĩ ĩrĩa mamĩhumbĩrire, Jesu agĩikarĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa Jesu aikarĩire ndigiri ĩrĩa, othe kumanagia na mweneyo ũrĩa wamĩohete, mambĩrĩirie kũinĩra Jesu, "Hosana, hosana, hosana." Mambĩrĩirie kũinĩra ndigiri ĩrĩa. Mwathani agocwo. Amen. Ndigiri ndĩakinyire thĩ rĩngĩ. Bwana asifiwe. Ndigiri yarĩirwo mathĩgĩ, ndigiri andũ makĩruta maburana, ndigiri andũ makĩruta macuka. Amen. Ndĩacokire gũkinyanga thĩ rĩngĩ nĩ tondũ nĩ yohorirwo. Bwana asifiwe. Amen. Ũguo nĩguo mũtũrĩre waku ũgũikara kumanagia na ndagĩka ĩno, Amen. nĩ tondũ maandĩko manjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ, atĩ wĩ muohore, na kũngĩkinya ndigiri nĩwe ĩratũmanĩirwo ĩkohorwo rĩ, na we wĩ mũndũ rĩ, na nĩ ũrathikĩrĩria rĩ, na wĩna hakiri njega rĩ, ũkwaga kuohorwo nĩkĩ? No nginya oho wĩtĩkĩre kuohorwo. No kinya ũngĩohorwo, no ndũ gũtiraohorwo andũ othe, kũraohorwo rĩrĩ mũndũ wothe wĩna wĩtĩkio thĩinĩ wake, mũndũ wothe ũgũtigana na njĩra njũru, mũndũ wothe ũgũtigana na mehia arũmĩrĩre Jesu. Mwathani agocwo. Amen. Tondũ arĩa andũ othe acio othe moimĩrire, magĩthiĩ makĩruta nguo ciao kambũri, magĩthiĩ magĩtuaga mathĩgĩ, makĩarĩra ndigiri ĩrĩa, othe nĩ metĩkirie, na andũ acio nĩo mohorirwo. Bwana asifiwe. Amen. Koguo oro nawe ndoka gũkwĩra gũtiramakania no wokuohire, wohirwo ha, no ona ũcio wakuohire, nĩ tondũ Jesu nĩ anjĩra wĩ muohore mũthenya wa ũmũthĩ, onake nĩ egũkenerera kuohorwo gwaku, onake nĩ egũka kwĩrorera kĩrathimo gĩaku kambũri. Nĩ maita maigana andũ manakorwo mathinĩkanĩtio? Nĩ maita maigana biacara yaku yanakorwo ĩ thĩ? Ĩ, nĩguo. No oro rĩmwe wona wetĩkia Ngai rĩ, wona wetĩkĩra ta kwenda gũikara ta kwenda kwa Ngai rĩ, wona waikara wega rĩ, biacara yaku yambagĩrĩria gũkĩra o kahora kahora, nĩ tondũ wĩ muohore. Bwana asifiwe. Amen. Kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩna ũndũ tũrenda twĩke ũtarĩ wa kawaida ũmũthĩ kambũri, ũndũ ũtarĩ wa kawaida tũtekaga, na nĩ ngũwĩka nĩ tondũ nĩ ndĩrenda kuonithia atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ndungata cia Ngai citigarĩte. Andũ a Ngai, tigagai kuorota ndungata cia Ngai. Mũndũ ũmwe ahĩtie, tigai kugĩrĩria andũ othe. Ti andũ othe makoragwo mahĩtĩtie, ti andũ othe. Orotai mũndũ ũrĩa wĩhĩtie, no tigai kuorota twara tuothe ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa worota ndungata ya Ngai, nĩwe ũkoragwo wĩorotete. Rĩu ndĩrenda atĩrĩrĩ kambũri, nĩ kũrĩ na andũ mohetwo. Nĩ mũrona nĩkĩ gĩkĩ nyitĩte? Onawe mwenyewe ndũĩ. Ndĩrenda kuohorithĩria andũ ao arĩa manyitĩirwo macabi mao makambũri, matũre morũraga methaga wĩra. Amen. Mĩrango yao yothe ya kuona mawĩra yothe nĩ yatiririo, yothe nĩ yahingirwo. O handũ harĩa hothe athiĩ, eragwo kaba ũngĩrokĩte ira, tondũ ira nĩ kũrarĩ na nafasi, no ũmũthĩ nĩ kũiyũru. Andũ acio nĩo ndoka kuohorera mũthenya wa ũmũthĩ. Ndoka kuohorera andũ arĩa othe makoragwo na passport na gũtirĩ hĩndĩ marĩ mathi, citũrĩte cihana tarĩ tũbica mahũrirwo kana mehũrire o ene. Ma. Bwana asifiwe. Amen. Andũ acio nĩo ndoka kuohorithĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Makundo macio mothe makundĩkirwo mũtũrĩre-inĩ waku ũtũre ũgiĩkaga, makundo macio nĩmo ndĩrenda tuohore ũmũthĩ. Na wona twohora makundo macio, Ĩĩ. we wĩ hau ũranjĩndorera, wona wagĩa na wĩtĩkio thĩinĩ waku atĩ nĩwe wakundũrĩrwo makundo, nĩwe wakundũrĩrwo cioho ciothe iria wohirwo nĩ ngoma, mũndũ wa Ngai, nĩma nĩ ũgũkorwo wĩ muohore. Roho wa Ngai nĩ ũgũtwarana rĩu hamwe nawe. Ngai nĩ ekwambĩrĩria gũtwarana nawe nĩ tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa ũgũkorwo thĩinĩ waku. Gũtiramakania wetĩkĩria wĩ muohorereku, wetĩkĩria mĩtambo-inĩ. Na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio ĩ, rekei twĩtĩkie Ngai atĩrĩrĩ, tũkĩohora ikundo rĩrĩ rĩa mbere kambũri, nĩ maũndũ maku we tũrohora, mũthikĩrĩria wĩ handũ hau. Nĩ tuohora ikundo rĩa mbere. Rĩu nĩ rĩrĩa woheirwo nĩ ngoma. Reke nyite maũndũ maku mothe, reke nyite maũndũ maku mothe, mũndũ wa Ngai. Reke hinga mĩrango yothe ĩrĩa yothe mĩrango yaku ya irathimo ĩkĩhingwo nĩ ngoma. Nĩ twamĩohorithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tuohora ikundo rĩa kerĩ. Mũndũ wothe wĩna passport, maũndũ make mothe marĩa mahingirwo nĩ ngoma, makundo mothe marĩa akundĩkĩirwo, nĩ tuohora ikundo rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ wĩ hau na nĩ aranjĩndorera oige ameni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ nĩ Amen. mũtũrĩre waku ndĩrohora. Tuohora ikundo rĩa gatatũ. Twaiga atĩrĩrĩ, maũndũ maitũ mothe nĩ mohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ acio matuhagĩra maũndũ na mĩohere mĩũru mũno, matingĩhona kĩndũ kĩega, mohaga na matangari. Kambũri ici nĩ cabi cia ngari. Ũrĩa wothe wĩriragĩria gũtwara ngari no mĩrango yake yothe nĩ yahingirwo nĩ ngoma, ndohorithia irathimo icio. Amen. Ndohorithia irathimo cia ngari Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Wapokee katika jina la Yesu. Amen. Ndohorithia irathimo cia passport. Ĩĩ. Mũndũ wothe wĩriragĩria gũthiĩ kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ agire njĩra ya gũthiĩ nĩ tondũ irathimo ciake ciothe nĩ cianyitirwo, nĩ ndamuohorithia kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Ambĩrĩrie gwĩtwo na nja. Ambĩrĩrie gwĩtwo kumanagia na thaa ici. Passport ĩyo yambĩrĩrie kũruta wĩra. Amen. In Jesus name. Amen. Arĩa nao matũraga ma certificate nyũmba, ma certificate matũraga methaga methaga makuaga, aronaga andũ na kĩmbahaca kambũri, matũraga taũni mathiũrũrũkaga magĩetha wĩra, nĩ ndohorithia mawĩra manyu Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Macio ti maratathi. Macio ti maratathi. Kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ, thiĩ wĩgwatĩre kĩrĩa ũbataire, Amen. nĩ tondũ kũngĩkorwo ndigiri nĩ ĩrohorirwo, ona nĩ ndakuohorithia. Amen. In Jesus name. Amen. Rekei tũhoe, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga. Kũngĩkorwo nĩ aretĩkĩria kuohora ndigiri, ona ithuĩ twĩtĩkia nĩ atuohorete. Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wa Nazarethi, Amen. nĩ ndanyiha mũno mbere ya ũthiũ waku, kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Amen. Nĩ ndaheana andũ aya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga mbere yaku, Ngai. Amen. Nĩ ndagũthaitha, Ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, ingĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, mĩrathime, Ngai, o taguo wanjĩra nĩ makundũrĩra ikundo iria moheirwo nĩ ngoma. Amen. Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Amen. ũngĩroma makundũrĩra ũrĩ mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ gatũrũme. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno maragiĩka, Ngai, magĩetha wĩra gatũrũme ka mũciĩ wa ũthingu. Amen. Ndagũthaitha kumanagia na mũthenya wa ũmũthĩ, Amen. ũmahe wĩra nĩ tondũ wĩna hinya, ũmonie njĩra nĩ tondũ wĩna hinya, mahingũrĩre mĩrango yao ya irathimo, Ngai, nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩna hinya wa gwĩka ũguo. Kĩgongona, ndathima na ũrathime andũ aku, Ngai, arĩa othe meroragĩra mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Amen. Ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, hingũre njĩra ciao. Amen. Ona kĩo mĩtambo ĩno, Mwathani mwega, ona ndamĩohora kĩgongona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa wothe ũngĩaria mĩario mĩũru kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno, kĩgongona, ũkarekia keyorota Jehova, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Mĩtambo ĩno nĩ ĩtũheaga hinya ya gũkinyia ndũmĩrĩri yaku, Ngai. Kĩmĩrathime no mĩtũrie, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũigua tha. Ndahoya njĩtĩkĩtie na rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. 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 Hey. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Ĩĩ. No wangenia mũno na ndũramenya. Nĩ igongona waruta. Ĩĩ, rĩu nĩ igongona. Rĩa cabi na passport na certificate. Faith, Ngai akũrathime. Amen. Ĩĩ, nĩ Mwathani watũmanire ndigiri ĩgĩrwo atĩ na wona mũrio mũgeneni. Ĩĩ, ũguo noguo Mwathani egwĩka, egũkũneanĩra indo, ũtonga na maũndũ manene. Nĩguo rĩu. Na andũ thũ ciakuo na cia gũcuka ikiuga wĩ mũhoi ngoma, wona morio, ĩĩ, merwo nĩ Mwathani ũtongetie Faith. Nĩguo. Ngai akũrathime mũno, Ngai agwĩke maũndũ mega. Ngũcokerwo ciugo ici ciacokerwo nĩ Faith, kana ndĩcihũre hinya njuge amũkĩra kĩu wĩrirĩirie. Ĩĩ, tondũ nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ acemanie na kiugo ta kĩu nĩgetha akagĩa kĩu atũraga erirĩirie. Namba ya mũtungatĩri Faith ya thimũ nĩ 07 25 25 580 580 018. 018. Yes. 0725 580 580 018. 018. Tiũ nĩkĩ ndariganĩrwo nĩ kĩna ndĩmiũĩ na mũtwe. Ah, turetha kĩwanja. Ndinamenya, ĩ ndiramenya kĩrĩa gĩatũma ndiganĩrwo nĩ namba ĩyo yaku na mũtwe. Ngwĩciria nĩ ĩrokĩrĩrwo nĩ thũ. Nĩyohorwo. Na mũtikariganĩrwo mũtungatĩri Faith, nĩ mũtumia na nĩ anjĩkĩraga hinya mũno na courage. Niĩ wĩra ũyũ wa kũhunjia ndingĩhota. Na ndĩraria ma, ndingĩhota, no Ngai atangĩnyamũra, tondũ o mũndũ nĩ arĩ wĩra ũrĩa amũrĩirwo. Faith nĩ mũtumia na umaga handũ hanene mũno na kũrĩa Kayole Junction, gwĩthĩna na gũtarĩ rũcinĩ tene, kwĩna mbaa, kwĩna mbura, oke ahunjie, kana hwaĩ-inĩ agatukĩrĩrwo o akĩheana ũhoro ũyũ mwega. Na tondũ Faith nĩ arenda gũtungata Ngai biũ, na nĩ mawĩira wa ma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Ngai nĩ arahũrĩte atungatĩri aingĩ mũno na akarahũra andũ arĩa maraka makanitha. Nĩguo. Andũ nĩ matige kuruma andũ acio mareka ũguo, ĩĩ, tondũ o mũthenya kũrahingũrwo kĩrabu, o mũthenya kĩrabu, o mũthenya kĩrabu, o mũthenya kĩrabu. Rĩu ona wahingũra kanitha no mehia. Reke tũhingũre kanitha, ciana ciaku ciũragĩre kũu icio cikũgiĩte, Nĩguo. kana mũthuri waku oragĩra kĩu, oragĩre kũu ũcio ũkũgiĩte, kũgũra kĩaya gĩa kanitha. Nĩ tũteithiei Faith onake kũgũra kĩaya gĩa kanitha, nĩ tũmũteithiei agũre. Ĩĩ, na wona kĩndũ ũngĩenda gũtũmĩra Faith, ndũkanũmĩre thimũ-inĩ yakwa, tondũ nĩ tũkũhĩtania. Niĩ ndiendaga gũtũmĩrwo mbeca ciene, tondũ icio nĩ mbeca cia nyũmba ya Ngai, na rĩu nĩwona rĩu ciagĩrĩirwo nĩ kũrutwo wĩra ũcio. Ĩĩ, nĩ tũrũgamei na Faith tu o ũrĩa Ngai angĩtũteithia. Atumia aingĩ a marika ma Faith matirĩ magego, nĩ makũrire me kũrĩa kambĩ. Ĩĩ, angĩ metagwo iguna njeci. Ĩ Faith witũ githĩ ndatuĩkĩte mũtungatĩri? Nĩguo. Tũtirũgame nake na njĩra ĩrĩa mũkuona yagĩrĩire. Na Faith ti gũka okaga atĩ gũtica, no arĩũkaga rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩ ngwenda tũcokere namba yaku rĩngĩ, Faith. 07 0725 25 580 580 018. 018. Yes. Ĩyo nĩyo namba ya mũtungatĩri Faith. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigana nĩ 0723 023 684. Na Ngai witũ amũrathire, amũrathime. Charom, charom, charom. Amen.